ni ngatho nyingi muno ni guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri. Muthenya ũmũthĩ tukĩarĩria ũndũ wa gũkorwo tukiramata mwana wa kahii, tugathingatana na mwana wa kahii nginya harĩa tũrĩtigĩrĩra atĩ mwana ũyũ nĩ arũgama piũ ũrĩa kwagĩrĩire. Haha ũrĩa ũrauga, I'm listening to Kimuri. I'd like to get connected to the pastors. I'm a mother of 23-year-old boy who is an alcoholic and is now ready to reform, but we do not have cash to take him to a rehab. He is passionate about football and first aid. Warauga jone toko tukiana namba kaidata rekonane derito na Mike for sure eno ni Kimuri University murutaga ko jamba taisi and ado mari ohoro wa magegania. I wish to meet those pastors. I am in Embu ni Maina gatho nyingi muno. Morning, the teachings today is very good. Good morning, Kimuri. Hello, Kimuri. I have a question. Hemodororia on a fundings modutaga ko. Sia ko mukeliria cia naisi ni mugutwira na ni mugwitu mugikoro mugwitu he namba cia njamba yake na harĩ kaũndũ ũrĩtwĩra Pastor Isaac atiriri njikenda aragia na andu aria tukiaragia nao diaspora kana UK kana America ati mwana wa kahii mundu muiru ena thina munene muno thiine wa either US kana guthie na mbere ni gutwira injikoka tondu rakora andu makiuga he mwana wakwa ni athie ruraya no nduwi toguo wakorwo ukitwira atiriri Pastor Steve. Yes. Hadi maruga ati jenga makanitha ni mara thrive muno thiini wa informal settlement wakota kuwagweta Kayole tau ndakwira hari andu aigana na riria wagweta Kayole jenga ndanyitithania andu ta 10 manjaraga mena kanitha Kayole. Okay. Ngeuria tiriri hihi waganu ungithira Kayole no muiga makanitha ku na riri akoro makanitha maihuire ku hita makanitha igana rimweri kai matari maranina waganu. Okay. Pastor. Number 1, kanitha wira wake munene ni gucenjia society. Hau urahunjiria no mwaka those people who are surrounded you o macenjie mume horo wa mone undu uri ureka macenjie. Yes, kana macenjie na kuringana na uria Ngai araguteithia mone kanitha uyu ni uteithio kuriwe ni uramateithia wakorwo ni uhoro wa drugs wiko ni uramateithia uria mangi overcome drugs uria mangi overcome njohi na maundu mangi na kanitha ni wa Jesu. Kanitha ndukoragwo wi wa mundu na nie njitikagia kanitha bado no mwito na mundu amenyekanaga na matunda maria araciara. Mau nimo matumaga kanitha ucio umenyekane. Koguo wakorwo ni kanitha wina uthingu na kanitha witigirite Ngai uthingu no na gwitigira Ngai niguo riumaga handu hau. Ndingiaria uhoro wa makanitha Kayole because nie ni Ngai wandomire Kayole 3 years nie ndoraga baba dogo na korogosho na kukungi ngihunja ndihunjagia handu hamwe ku ndirathire 3 years na haria nie ndathire kurugamia center na nyumba ya mahoyo na ndirameka kanitha officially. Hau ndathire nyumba icio ciothe ciendagirio canga ciendagirio dawa cia kurevia na ndathi hau ndageire favor na landlord uria ukoragwo hau akihe handu hau hote kuhuthira tondu ndamwirire nie Ngai guku andumite in one assignment kuona ciana ici citirakua premature death tugerie kumariria meherere dawa na maundu mangi na riu ni uhoro wa kanitha na Kayole ndingihota kwanza kwamba kwaria muno horo wa kanitha no confirm makanitha ni maingi no kanitha ni nyingi na no wega kanitha cie nyingi tondu wa riri ni urathi icagi-ini ugakora mbaci nyingi muno ona gukira makanitha so riu theiria twina makanitha maingi nie ni ndirakenera tondu iyo ni roho ya righteousness holiness iraingira andu na gwitigira Ngai. Koguo ndiyo kana kwina andu marakiruta kanitha na sadaka tondu na biashara tondu ni umuthi no ngwire kindu gingikumakia we umuthi ingikorwo ni umuthi ndahunjagia ni undu wa sadaka ndingirahunjia nie hunjagia tondu ni ndaheirwo mwito ni Ngai na akinjira kiria njagiriire gwika na kiu nikio njikaga ndiumaga nja wa ofisi yakwa nimenyaga ofisi yakwa ni weno na nimenyaga Ngai angikuhe wira ni agukuprovidera
if God calls you, he will provide for you. Riu we mundu ndahunjagia ni undu wa mbeca, mundu ndahunjagia ni undu wa kiria ukuona kuri andu, uhunjagia niguo andu aya na gikumugaga makona moyo wa tene na tene. Kiu nikio kihunjia kiria kinene uramahunjeria. No maundu tutirauga andu matikarute offering kana tithe kana ki, no ungithie na mentality ya biashara na kanitha ni ukuhitithia andu aingi na mandiko kwi uria makiugaga mundu uria uhitithagia kamwe kaya uria agekwo. So the end of the day muti ukamenyekana na matunda maguo na thawa mugaga thawana na ngano cirekagwo ikamera hamwe. Thawani na ngano the end of the day by the mini mtu wa sheng ona hunjagia muno na sheng but by God grace cirekagwo igakora hamwe. Undu wa Ngai no uri rugama no tondu hindi ari ya Jesu hindi no ito tukimunye thawani njengae ikire tu ngano tondu we no korwo no akima kure no acoka gutrainwo itiga tu mwitore no acoka handu gutrainwo ru tuike pastor. Yes, no muhaka no madonge gutire mundu wanjagia kanitha atari na spiritual authority. No mwaka ukorwo na witness uri okoi no character ciaku na mitugo yaku na no arugame ugie atiriri mundu ne wa Ngai. So the end of the day no mwaka gukorwo na irathi irio kugerio cia pastors, no mwaka uthie Bible study na maundu na mau mothe. No gucoka uthie kinya Bible study. No mundu ndajagia na Bible study. Mweto ndukoragwo na Bible study by the way. Mweto wa bagwitwo no tondu ni urenda ko add knowledge oto ria njugire ndakinyire 3 no nie no korwo githungu giakwa ni kiega muno ingianjia kuhario na ndungi cia ndakinyire 3 tondu the end of the day ni ndendire ko add knowledge, ni ndendire guthoma, ni ndendire ni ndiramenya ni nguthi kundu kungi tondu ndirari ndesta ndingi kuhunjia nderiwo kundu kuhunjia githweri kana cengo ko ni githungu kwende ndahunjirie ndathire kuna ngihunjia na ngiheo 20 minutes na ngihunjia na those 20 minutes on a student matiahota kuma ino iha Nairobi. So the end of the day mundu ni endaga gukura, ni endaga ku add knowledge, ni endaga kumenya maundu tondu ndungigitura handu hamwe o to uria uga atiriri ona kuu kayore urarererwo kana korogoco ni hakinyaga handu by God grace ukouma kundu kuu no ugacoka ukoima rikuo kuu ukoima ona utigire angi riu kuma atia riu kimeikarire kana maundu mangi riu no amenya riu assignment yaku ri o kuhunjia ono ndungiuma if Ngai ni akuhete assignment handu hau we ndungiuma no kirio ngikae mundu ni ainuaga andu angi you lift others tondu the end of the day Ngai ni ari gutumaga Ngai ni ari gutumaga na gutumai no mwaka gukorwo no me kanitha is not a family ti kindu gia family kana kindu kia mundu. Kanitha ni undu wa andu is a public thing. Riu no mwaka wifundithagia as a pastor to raise others magika kiria ureka umuthi na ugathiaga na missions na kimakona uria wikaga na ke Ngai akamahotithia na njira ingi tondu gift ni difference tondu no ari kinya handu ni uritumwo hangi na acio ni uri yes ujitikirie woka haria Uhuru Park na evangelist wairimu auga guku kwina mwanake urathi kuiya handu yes na aga guka haha ni agukua na wagithie no akihonoka riu haha wahonokera kuma haha ri ugigatwarwo Bible school na maundu maya mothe na waririkana mbeca iria murathondekaga ri he handu oigwire to ngithiriva uhana mutumia wa Loti urorera thutha. Kindu kia mbere ngenagira Ngai ni ati ona ndahonoka ni ndacokire o korogoco na ni yari na more temptations ni kwari na magerio maingi muno tondu wacoko kwi andu aria na grupu iria no Ngai ni ahotithagia in God grace kwi undu wekikire na nie njitikagia andu aya oru mangigaruruka magarurakaga once
na menda ũndũ nĩ menda na meherera ũndũ nĩ meherera nĩ ndakoragwo na so many temptations cia andũ gũka kũnjĩra tũcoke gwĩ crime ona nĩ ndetagwo fala na by the way itagwĩtigĩra ona nĩ ndaruzire my family arĩa manyendete hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ in crime tondũ rĩu gũtirĩ kĩndũ ndĩramarehera magĩkweherera rĩu thaa ici ndĩrathiĩ mũndũ anjĩtia mbeca ngamwĩra ndirĩ rĩu nĩ nduĩkire fala matwĩtaga fala nĩ ũtukire fara nĩ kĩrimũ fara rĩu nĩ ũtuĩkire kĩrimũ nĩ ona ndĩrikaga my father and I love my father so much nĩ arrested in peace my father the first time anyonire na Bible athekire mũno aking'aũrĩra athekire arafu ndĩ hau thutha nĩ twekire fellowship mababa ndaigua akĩaria nyũmba kauga Ngai ndaigua tegecioĩ nĩ kũhunjia arahunjia so walikuwa na hii kitu ni kama ni ta dream matietĩkagia ni comedy ni gũthahia kana nĩ gũkena nĩ kũmaka matiretĩke tondũ the end of the day nĩ yakinyire handũ ngĩambĩrĩria kũfeel rejection ĩyo ya family tondũ rĩu mbia iria ũratwaraga nĩ ciaga ndirĩ na mbia ndĩranengerana gũtirĩ kĩndũ ndĩrahe my sis my brothers rĩu ũkaigua there is a rejection ũragerera biũ na maria mĩario marauga atĩrĩrĩ ũũ nĩ atuĩkire fala na nginya mutumia wako ucio ndirakwira nake hikitie nake arauga ni ndahikirio ni Wairimu ni evangelist Wairimu so tondu ndirarehe mbia gutire mbia ndiramurehera hikitio ni kanitha riu ona ndacoka muci ndamukoraga igiriire mataska iguru wa metha waku muci wakwa uguo niguo ndari horo wa mutumia uria mwe nake my own wife uria ndahikitie no nie ndamuonirie de crime-inĩ na no nie ndamuonirie kunyua no rĩu ona ndahonoka rĩu anjĩraga rĩu no ndarona mbeca ndiramũrehera mbeca rĩu nĩ arakaraga mũno augaga umekuwa fala umeolewa na Wairimu sijui nini rĩu aroka akanjigĩra njohi hau niĩ ona ndathiaga gwĩ pastor wakwa ngamwĩra niĩ ndaigua kũhikania akanjĩra gũtirĩ na akanjĩra ndũkanaige maitho maku he praise and worship kana orona makeaca wĩna mũtumia ũcio niwe wina kori ĩrĩa wĩna no cio noe mũngĩhunjia nake ũyũ no mũrahunjia nake ni niwe tũrahunjia nake rĩu my wife rĩu ahonokire after 2 years ahoirio nĩ pastor wĩtagwo pastor Mbuka ahonokire miaka ĩrĩ kuma we wahonoka niĩ ndahonoka ndwakĩrĩ na ndwagĩkundĩte mwaki mũno mũndũ miaka ĩrĩ ndonete ũndũ itarĩ ndona by the way no nĩ ndakoragwo no kĩrĩrĩria mũnene kwaya no rĩu as a man nĩ ũrafeel Ngai nĩ anjĩtire and you are like they kana ndoneka praise and worship at least neko ka toge no makona toge turahoya kona ayo no ndahoyaga you are like to connect noyo no ahunje but the end of the day my prophet ni adirikanagia ate according to your call no mutumia ucio mwenake mukaruta assignment eno na thutha ucio ri ni agũteithĩrĩirie mũno harĩ kĩoneki gĩaku ndirakwĩrwo na tigani ũrĩa itanahota gũka with some pictures my wife arutĩte airĩtu street ya Nairobi ũrĩa ũtangĩtĩkia arĩa maumĩte in prostitution nginya drugs-inĩ na nĩ andĩndĩirie mũno kũrehe kwanza mwana wa mũirĩtu hakuhĩ na Jesu na tũkahota kũmomenta na akahota gũtuĩka mũndũ ũraigwo nĩ arĩa angĩ nginya angĩ mateaga ciana nginya angĩ mendaga kwendia ciana rĩu matiendirie rĩu me prostitution ine kuri marehika na mabatonyie thiini wa kigongona ate marehika kuri ekuruta thiini wa street metikire Jesu Kristo na macoke nginya matonye hari uhunjia ni magikiuma ona praise and worship akwothe makiria othe makiumete street ine my praise and worship na mainaga wega muno no ngiuka ndungitikia ati maumire street ine ni mautaga testimony toguo yes they give the other day marari NTV mararutaga bio na gutire kuithwo thio because they are changed they are transformed maraugaga ũrĩa Ngai amekeire na kũrĩa maumĩte na ũrĩa makoragwo ona ũngĩkamenda nĩ ngakũrehera haha oke mwaranĩrie nao ũmaigue nao ngoro ciao nĩ gũtũcarĩria igana ona moke nĩ njũĩ mũgeni ũngĩ ũgũkorwo agĩtũjoin kahinda gatarĩ kũnene no haha ha mwana ũyũ wa kahii Pastor Steve ũgotwĩra ati mwana wa kahii akoraga ena arimũ akoraga ena maithe na family na akoraga ena family mwana ũyũ aga ithe ũmwe thĩinĩ wa nyũmba nĩ arĩkora maithe mangĩ nja we nĩ njũĩ wĩna mwana wa kahii
reke njuge Mike kana nyuma gwita pastor Mike no wega ukiri pastor wa Inoro ani wega ngai no wega ritana ria keri ndungihota kurira na twahunjia na yaguo London ka soka wandu tu he ndiago ndire koro gete no kio ndagwita pastor no ukiri pastor guku andu aya ure mwari kundu kumwe kuria kwa ngara njugi atiriri hindi na mwana na tare ure megwa cuwe na ira twaria na kimwana gya kwari kiranjithia atiriri gukena mwako hahai ni mahiga ndirakua ni ndaiguire wega muno ndoiga atiriri nona mwana ucio nareirwo Nairobi ekwa gukawe ni aramuteithia mwako-ini no riu mwana ucio ni egukura wega tondu ena gukawe ndakwaga kwirwo kiugo na ni egukura wega riu ri ni tuge ciana iria ireretwo itaririgire na cuweri na gukaweri na aria matakurite matura-ini ta macio ri ringi ni makoragwo matari na community njega ya kumarera na ni tuge riu ithuĩ turaikara Nairobi ri manyumba maya ma gukombora ri ndungirekereria mwana waku athiarie na neighbor tondu ndui ni wa muthemba uriku tondu matimenyanaga no ithuĩ ri mwana wa kahii ona nitukiuge tugikura ri woi mwana wa kahii ndariraga na ungia guthirwo ndungirira tondu mwana wa kahii ndo ati wa kaire tu akairetu na hau ti hega tondu riri mwana ucio akuraga akirireirie uru na no ocoka gutoka kwa agatuika mundu abusive kana mundu abusive husband kana mundu wina anga nyingi muno tondu mundu ucio akurire akinyitie eregeire maundu no reke njoke haria kiugo-ini kia Ngai njuge atiriri kiambiriria 1:7 hiugaga atiriri kiambiriria kia umenyori ni gwitigira Ngai bacoka haria thimo 1:7 gakwira atiriri oyo thimo 1:7 thimo 4:7 gakwira atiriri ati wisdom is a principal thing in all you are getting get understanding wisdom ni kuri ugi wa muciarire ni kuri ugi wa guthoma na mundu uri urathikiriria ni amenya atiriri ti githomo gitumaga andu na taya meya makoro meya ati muno niwe umenye atiriri Ngai ni akumbire akiumba mundurume na muhano wake twambiririe hau Ngai ombire mundurume na muhano ki wake na mwana wa muiretu ri ndombetwo ta mundurume we arutirwo rubaru-ini rwa mundurume kugo matingeiganana kugo uhoro wa equality ni urehete thina tondu mundurume ni mamutumia no eke ura mundurume angika na ni wega mutumia no arere ciana ni undu ne kuheo ni Ngai ugi na akorwo na uhoti na umenyo no gutire mundurume no okuite mbegu thiini wa spams bilioni cigana ona ari we ni wacomokire wi mundurume kugo na we ni wokuite mbegu ya ukuria atumia mathikorwo na mbegu ungithoma horo wa kiria wa horo wa forikori mutumia akoragwo na matumbi milioni ta 200 mundurume thiini wa encounter ori akoragwo na 1.5 billion thiini wa encounter tu eno athomete biology riu no kugeria hanini niwe ugiuka kundu ta guku no nginya ukamenya tundu ta nginya ugathomaga ugaruta tu maundu twaku ndugakihande njenje riu ri riu mundu ni agiire amenya atiriri Ngai akumbire na gitumi we muthomu kana utari muthomu umenye wina kindu gitagwo purpose wina gitumi gia gutura na nikio tagirire gute mwihoko nikio nyendete kwaria horo wa mwihoko muno na hindi njenga mwirega kwaria ha horo wa mwihoko no horo yo ndarigie na rikorwo ndari ho muno tondu thiini wa thimo 13:12 yugaga atiriri hope deferred makes the heart sick but when hope is met it is a tree of life ati mwihoko ungia ukinyanira ni urwaragia ngoro no ungikinyanira ni muti wa muoyo ni muti wa muoyo kuguo nie muthikiriria no nyende gukwira atiriri ona tukiragia oro wa mwana wa kahiri turore atiriri kuria mwana waku arakurira ukamenyaga icera riria enario ukamenyaga no uyu maragia nake cukuru icera riake no wego no menye atiri ciana icio ikoragwo na uthukuru tondu ni umenyaga wega ithure tweragwo ni aciari atiri na mami atwiraga atiriri icera ria mwana wa ng'ania ndikwenda na githethwo ndiragukanire icera ria na andu aria twakanagio ni aciari ri aciari itu mahana mapasta tondu ni mamenyaga aingi matituraga muoyo na aria mathire ria mwako matire njera ni gukua makui na ithuĩ tũgĩtũra icera rĩa ng'ania tondũ icera rĩa ng'ania nĩ kuoguo atĩrĩrĩ we mwana kuma harĩa hanini agĩkũra nĩ ũmenyage mwana waku makoragwo nao no athikagĩrĩria arenda kũhana ũũ na tũtige ithuĩ ta aciari kwĩra mwana atĩ ndĩrenda ũkahana ng'ania reke mwana ũcio ecagũrĩre ũndũ ũrĩa endaga gwĩka
tondu ritana ria Ngai ni ritiganite na ritikoragwo rihanaine na mundu uri ungi na nikio wonaga taru ngirora Gikuyu-ini ri ndoke Gikuyu-ini hanini njuge ri ni kwari andu metagwo atiriri ni kwari andu ago na andu ago ri ni mathikagiririo muno na nio muthe twitaga nabii tiwa tukiri na waria mathia gukiragurira andu Mbugu no mbugu andu acio mbugu matiahitagia na mari okuo na nio ndi muona mwana marehe haha rimwe tukoro nao ndi muona mwana marehe haha no andu matienda horo ucio tondu ndutukanagio ni horo wake wa kanitha no ngithikiriria andu acio ri ni mari ugi murikiru muno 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 ugiteithia society koru andu no magie na kirira gia kumenya atiriri uhoro uyu ndurerekeria andu na njira njiru ta ruriri rwitu ri ta ru ndaigure mundu aiga atiriri ira andu twarugama ewe ndi uratarirwo akimura ni ndataru aranja no ithu tugukorwo turi aingi kumukira tondu nyu muticiaranaga ndiraigua njira wega no uguo niguo araugi arauga ithu tugukorwo turi aingi na ni wago ndikiuge ni mucumari uraigua wararakwo ndiraigua wararakwo ndi ugatiriri wararaka arakorora atakubucia aranja ithu tugukorwo turi aingi rita riri na nä må kuona inyuä må tirä na namba ndä reciria atä rä rä korwo no kå coke gä kå yå-inä tå gä e na kä rä ra kä ega rä mwana kahä amenye gatwarigä ire kå rä a rä tondå ithuä twakä rä ragwo na tå indo twega å gakä ona atä rä å må thä matira nä å ndå wa indo iria na mararia koguo maå ndå marä a me thä na-inä bå rå ri-inä rä nä nginya ona mä rä rä tugerie gucenjia maundu kuma kihumo-ini gia kuma mirire mikurire na mwako ne ta ithu athuri ri makigerie mundu acemana mwana wake wa kahii kana wa kahii akimwarĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire arume makiũrĩire responsibility ithuĩ a maithe arume matiũrĩire responsibility muno mundu gwitwo maiki na kwenda ni tondu mutumia agĩa mbeca na ni acokaga agakwaga we na angekwaga ri riu nduri mururumo waku ni wagaga mugambo ni wathira nyumba na hindi ndari ha ndagucokirie bibilia ngigucokia Mariko 4:5 ngikwira mundu waturaga erengarengaga mbirira-ini tondu ni agite gwake akaga uika uikaro wake ni wari wagite gikaro gwake mucii gutiari na thayu kuria Decapoli kuria Gadarins mundu ucio aturaga kaburi-ini erengarengaga tondu gwake gutiaikarikaga na riria mundu ucio imagarire ri mandiko ma Ngai maugaga ete mangaga na mahiga muthenya no tuko no riria onanire na mwathani ri mandiko ma Ngai maugaga ati na tondu na ndari na nguo ri andu mamukorire na nguo in his right mind ena meciria mega mundu ucio he undu eririe mwathani tutwarane nawe mwathani amwirire we coka gwaku mucie coka kwanyu tondu gwake ni guikarika no mundu rume angikorwo uikaro gwake gutiriikarika na goko irabu nĩ ciagagira na goko arume arĩa magagira kuikarania nao muvira nĩ ũgũthi kwĩrorera kirabu nĩ gĩgũkorwo gĩkĩega tondu gwaku gũtirĩ na tha gũtirĩ na ũikaro na mundu ũcio angĩaga thayũ rĩ nĩekũhota kwarana mwana wega koguo rĩ mũciĩ ona mũciari mwana wa mũtumia rĩrĩa amenya atĩrĩrĩ nĩ ahe mũthuri kamwanya na ona matigana nĩ atige kũgiria ciana kuonana nao na ithe tondu mutumia ndarĩ kĩrathimo angĩhe ciana na nĩ twagĩrĩire kũricokia ũhoro ũcio wega mũno no ririkane harĩa Biblia-inĩ he mũndũ oigire nĩ ekũrathima akĩrwo mwana ndangĩrathimwo nĩ nyina arathimagwo nĩ ithe na thĩinĩ wa rũrĩrĩ nĩ kũrĩ ona andũ mangĩrathima ciana handũ ha mũtumia tondu mutumia nĩ arĩ gĩikaro gĩake na nĩ arĩ harĩa agĩrĩire gũkorwo arĩ na nikio kĩrĩra kĩega na nĩ kĩega na nikio wonaga kanitha-inĩ rĩ mũndũ akaheo ũũgĩ nĩ Ngai wa kuhota gutongoria andu na njira iria yagirire ukona mundu ucio no hate kwariria atumia no hate kwariria athuri no hate kwariria ciana na ndathomeire tondu ritana riake ri rina ugi wa Ngai to haria tugire ugithoma thiini wa Nahumu 1:7 yugaga atiriri mwathani ni mwega na ni agitagira andu ake hindi ya mathina ati ndi yake mundu gwitwo hindi ya mathina na ni amenyagirira aria mamwihokete Nahumu 1:7 riu nie ngira muthikiriria atiri wihokenga na ni ukugia na ugu wa Ngai wa kurera ciana na mwana wa kahii tutikumuhura no riu ni magirire maruro eri na mwana wa kairitu tondu haria airetu me haria na ndetu twacokari ni ngukurikania airetu meteteire wega muno na makigaya gatuikiria tabarira ya Kimuri he uhoro ni urikeirie uyu
Oyo akauga, hi Kimuri, show is wonderful. I'm a victim because I have a son who is undergoing the same. I'm an affected mother who has undergone a lot of trauma of drug addiction by a son who I took to rehab after a lot of struggle. But I don't have funds to pay. Kindly help. Akauga muthenya umwe, boy please jetai tu Kimuri ndemuhe uhoro wakwa ati mwana uyu akoretwo addicted na mihadarati wa kaida kanene. Boy child has realized he can run away from majukumu, so he behaves anyhow. He has seen other bad men before. He drinks, urinates on path, beats women, because hata bibi akienda hana hasara. The financial burden is on the woman. He knows it. Yes, every man knows it. And kumakirogoya akaigwika na ena maruru maigi muno na mundume hihi umwe wakimwekire uru na othe akimaiga handu hamwe. Katwikerie.